Nĩ akĩrũgama handũ na Atĩrĩ Kamau, mũndũ ũmwe rĩ, na ndĩ mwega nĩguo ndoka wega. Atĩrĩrĩ, mũndũ ũmwe athiĩte hĩndĩ ĩmwe bengi, arũngiĩ thutha arĩ na mũhĩndĩ, arũngiĩ thutha wa mũhĩndĩ rĩ, akaigua mũhĩndĩ no kũgambia aragambia tũrr. Magathiĩ na thirikari, mũhĩndĩ no kũgambia aragambia tũrr. Akĩmũria, "We, what is wrong? Nĩkĩ kĩũru nawe?" Rĩu mũhĩndĩ akĩhũgũra arakarĩte mũno, akĩmũria, "It is only natural." It is only natural. Tondũ Nĩ nature ĩramũtindĩka. Nĩ nature. Rĩu onawe nĩ kuma kaũndũ kau ka nature. Nakĩo mũthũngũ aciĩtire calls of nature. Oh, yes. Na andũ nĩ magĩ kũgeithia mũno ũhoro ũcio. Thank you. Ũhoro ũcio nĩ weka atĩ Alright. Waiguĩka, no hiyo ni sawa, nĩ ĩtagwo call of nature. Rĩu rĩ, ndĩrerwo haha atĩrĩrĩ, Dr. Kebisho, thengiũ mũno Dr. Paul Kebisho, ũyũ nĩ mũtarani, nĩ okaga gũkũ. Kĩrĩa kĩramũtura rĩ, wĩra nĩ ũrarutwo, wĩra nĩ mũrute nĩ thirikari ya Uhuru, kana Uhuru nĩ arutĩte wĩra kũringana na Kĩbico, no gũtirĩ mũndũ waragia ũhoro wa wega wĩra ũcio na wĩra ũcio ũrutĩtwo. Nĩ gũkira andũ aingĩ makiraga. Rĩu mũingĩ ndũmenyaga nĩ wĩra ũrĩkũ ũrutĩirwo. Reke ngwĩre, maita maingĩ Kamau, na ũguo nĩguo ingĩenda hihi kuga, na nĩgetha ona hĩndĩ ĩrĩa mũnene onake areciria maũndũ ma ũrĩa wĩra ũrĩa araruta na maũndũ marĩa mekuo, ageciria onake ũguo. Maita maingĩ ti ũrĩa werwo nĩ andũ, nĩ ũrĩa weka we mwenyewe. Na ũkũheo wĩra, ruta wĩra. Ndũgatinde wetereire mũno atĩ ũgĩthikĩrĩria atĩ kana andũ nĩ maraiga nĩ ũraruta kana ndũraruta. Reke moige mangĩona, na mangĩkorwo matikuona hĩndĩ ĩyo rĩ, ruta wĩra nginya ũrĩke na ũhingie. No ũkamenyaga hĩndĩ ciothe ngoro-inĩ yaku, Kamau, na meciria maku, nĩ waruta wĩra na weka ũrĩa wothe ũngĩhota gwĩka na njĩra ĩrĩa yothe ũngĩhota gwĩka nĩgetha wĩra ũcio wagĩre. Nĩkĩo ũiguaga ũkĩrwo, "Do the best that you can." Warĩkia gwĩka wĩra ũrĩa wothe ũngĩhota na wĩke na njĩra ĩrĩa yothe yagĩrĩire, kana ũrĩa hinya waku harĩa wakinya rĩ, ũgatigĩra hau. Watigĩra hau rĩ, ndũgatinde ũkĩaga toro kana ũkiuga atĩ nĩ ũrarĩra tondũ ndĩraigua andũ magĩkugĩrĩria. Ihinda nĩ rĩkinyaga andũ magathiĩ makarora, makona wĩra ũrĩa ũratũire ũrutaga rĩ, nĩ wagĩa na umithio harĩo, na rĩu nĩ wanjia kuonekana, na hĩndĩ ĩyo nĩguo andũ macokaga makanjia kũgathĩrĩria kana gũkena, na makamenya atĩ he wĩra waruti Waruti. Warutire. No ihinda rĩa kũruta wĩra, ndũkarutage wĩra ũkĩhũgũraga atĩ wetereire atĩ kũigua nĩ ũraigua ngemi ikiugwo. Maita maingĩ mũtongoria ũramenya ũrĩa areka rĩ, nĩguo tũrutaga wĩra. Nĩguo, thank you. Haya, rĩu ngerwo atĩrĩrĩ, andũ nĩ marata mũndũ ũrauga, "Wamatangi is a gentleman, I'm watching. Wamatangi nĩ araria ekindĩire wega na arĩ na ũgĩ." Wamatangi, barabara ĩngĩgĩthondeka economy atĩa? Ta rora yuthi arĩa mũrarĩria. Mũndũ wĩ kũrĩa Gatũndũ ũroria kĩũria kĩu. Ũcio nĩ aroria kĩũria kĩega, na ndũĩ rĩu naguo ũgĩthondeka economy to kuga atĩ no ũthondekire barabara ciĩ cika. Nĩkĩo wonaga kwĩna mĩbango mĩingĩ na mĩkakati mĩingĩ. Twathiĩ gĩthomo-inĩ, ũgakora he mũbango ũbangĩtwo wĩ wa kwagĩria na gũthondeka gĩthomo na maũndũ maya ũkuona ma free education na kũhakikisha atĩ andũ othe nĩ marathiĩ high school, gũtirĩ mũndũ ũratigwo na thutha. Wathiĩ wakorwo ngo nĩ maũndũ mau nĩ magwaka barabara marĩ kuo ũrĩa ngũgwetete. Wathiĩ wakorwo nĩ ongo nĩ ũhoro wa mĩciĩ, ũgakora mĩciĩ-inĩ nĩ gwathondekwo ũhoro wĩgiĩ kũhakikisha atĩ thitima nĩ irekĩrwo. Wathiĩ ũhoro wa andũ arĩa akũrũ, ũgakora mbeca cia akũrũ nĩ ciekĩrirwo na nĩ iratuĩka nĩ ikinyĩre andũ othe, ũrĩa ũtarĩ mũkinyĩre agathiĩ akarora oro mũndũ. Wathiĩ kũrĩ youth, program ciao cia mayuthi, ũgakora nyamũ ici ciĩtagwo TVET nĩ ciambĩrĩirie gwakwo nĩgetha nginya mũyuthi ta ũcio wĩ Gatũndũ kana kũrĩa kũngĩ, angĩkorwo ndakinyĩtie marks kana kĩrĩa gĩa gũthiĩ university, akagĩa handũ hake ha gwĩthiĩra. Ũgakora maũndũ ta maya marerwo ma kazi mtaani hĩndĩ ĩno economy ĩrarĩ nditũ, nĩ yekĩrwo nĩgetha yuthi meke atĩa. Rĩu thirikari ĩrutaga wĩra na mĩkakati ĩyo mĩingĩ. Ndakiuga ũguo nĩgetha rĩu nake mũrata wakwa ũcio wĩ Gatũndũ akorwo akĩmenya ndiroiga atĩ no barabara ĩngĩthondeka economy. Ngũcokagia kĩũria kĩu nĩgetha njuge atĩrĩrĩ, ũgĩaka barabara rĩ, ũcio nĩ woni wa bata mũno makĩria na wa kuona kũraya. Nĩ tondũ onake mwanake ũcio wĩ Gatũndũ ndangĩkena kũngĩtuĩka atĩ itũra rĩrĩa aikaraga, aikarĩte kũu, atĩ angĩenda gũthiĩ Akũrie tũboga twake kana kana tũthibinici na arenda gũtwara thoko-inĩ ya Gatũndũ, atĩ no ĩre aigĩrĩre ekĩre ikũnia hiũrie, tondũ ona mũithikiri ndũngĩgera barabara ĩrĩa Ndũrĩ bara ya kũgera. Ĩrageraga. Aya, ngauga atia, nĩ wagweta ũhoro wa yuthi. Yuthi aya campaign-inĩ rĩ, mekũnegena mũno, mekwĩyumĩria mũno, no hakinya nĩ gũthiĩ gũikia kura rĩ, mũyuthi ũyũ ndarĩ kĩbandĩ, mũyuthi ũyũ ndarĩ nginya kura ĩyo. Ngerwo atĩ andũ akũrũ kaingĩ nĩo moimĩraga gũthiĩ gũikia kura. Ũcio nĩ ũhoro wa ma, Kamau, ũcio nĩ ũhoro wa ma, tondũ ndanakĩhũranĩra ithurano. Nĩ hũranĩire ithurano ithatũ, ngathurwo igĩrĩ, na ngwĩre ũndũ ũmwe wa kĩeha mũno makĩria nĩ atĩ ũngĩrora population ya andũ a Kenya, na Kamau we nĩ ũĩ ũguo, yuthi nĩ hakuhĩ makĩria ma 65% nĩ andũ me mĩaka below mĩaka 35 kana rungu rwa mĩaka 35. Na andũ acio mangiuga atĩ he ũndũ ũkũgarũrũka bũrũri-inĩ ũyũ rĩ, acio nĩo mena uge. Gũtirĩ ũndũ mangĩenda wage kũhinga thĩinĩ wa bũrũri nĩ hinya ũrĩa menaguo. Na ũmenye katiba itũ namba ĩmwe, article namba ĩmwe, ũrĩa yugaga atĩ hinya wothe ũkoragwo wĩna mũndũ wa kawaida, mũikari wa Kenya, the Kenyan citizen, nĩwe mwene hinya wothe, nĩguo wĩtagwo sovereign power. Na koguo na hinya ũcio rĩ, mũndũ awonanagia harĩa hĩndĩ ya gũikia kura, ũkaiga ũũ nĩguo ndĩrenda, kana ũraikia kura ya gũthura wa matangi, kana ũraikia kura ya gũthura MCA, kana waikia ona ya referendum kana yake, ũcio nĩguo hinya wa mũndũ. Na koguo korwo yuthi aitũ no makorwo mena agenda yao na makorwo makĩmenya atĩ mangĩtĩĩa na mamenye atĩ gũkorwo mũndũ ena kura yake, wĩna kĩbandĩ gĩaku, na gwetanwo gĩthurano ũkahakikisha nĩ wathiĩ waiga ũrĩa ũrenda, bũrũri no ũgarũrũke. Kĩrĩa gĩtũmaga wone mabũrũri marĩa mangĩ mambia kũgĩa na atongoria mena ũigĩrĩrĩki, mabũrũri ta rũraya, ta USA na Britain na kũndũ kũrĩa kũngĩ, nĩ tondũ ũngĩthiĩ ũrore hĩndĩ ya gĩthurano kĩao, ta rĩu USA gĩthurano gĩkagio nĩ andũ makĩria ma mirioni 200 nĩo maikagia kura ciao. Ũgathiĩ ũgakoraga atĩ andũ maraikia kura, ona gũtuĩka korwo makĩrĩa athiĩ na mbere gũtũkĩra, maikagia kura mũndũ na email na kĩ na mĩraini, nginya angĩ mathondekeirwo maikagia mbere ya mũthenya ũcio nĩgetha gũtigatuĩke ndũnona Haya, mweke. ndĩrenda Na tũrĩkie. koguo no nyende kwĩra andũ a youth aitũ, make sure mũhakikishe nĩ wĩrĩgistĩte na wĩ tayari mwaka wa 2022, tũtue matua marĩa magĩrĩire nĩgetha twĩkĩre andũ arĩa mangĩhota He mũndũ gũtũtongoria. wandĩka message arauga, "I'm proud of my senator, visionary and pragmatic." Etagwo Honorable Macharia kuma kũrĩa Limuru. Thank you. Na mũndũ ũngĩ wakenio nĩwe, by the way, nĩ wa Beni kuma Maraba Kĩmũcũ, onake nĩ watũma message ya gũkũgathĩrĩria. Thank you. Ndĩrenda tũrĩkie ũkiugaga ũhoro na Wanjikũ kuma Kikuyu. Wanjikũ kuma Kikuyu anyandĩkĩra message anjĩra njĩre Gĩkũyũ atĩ mwana no ahũrwo agĩcokagio na mũciĩ, mwana ndahũragwo akĩingatagwo kuma kwao, mwana ahũragwo agĩcokagio na mũciĩ. Nĩ Wanjikũ kuma Kikuyu wanjĩra ndirihe na maoni macio make. Wa matangi, ũkiugaga ũhoro. Then thank you, kama ngiugaga ũhoro nĩgetha ngiugaga Wanjikũ naye kũhe ũhoro mwega, noguo nĩguo ũcio nĩguo ũkĩrĩ ũhoro wa ma. Nĩ Gĩkũyũ waigire ũguo, ti Wanjikũ waiga. Na koguo, Kamau, reke njĩre andũ aitũ, ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Mũgĩkũyũ, andũ a nyũmba itũ, gwĩciria mũno makĩria nĩgetha tũmenye atĩ twĩna itua tũigĩrĩirwo metha-inĩ, twagwo nĩ gũtua ihinda rĩrĩ na maũndũ marĩa tũgũkorwo tũgĩka gatagatĩ-inĩ ka ihinda rĩrĩ na mwaka wa 2022. Maũndũ mau megũkorwo mena ũritũ mũnene mũno makĩria wa kuonania ũrĩa tũgakorwo tũhiana twarĩkia kuma 2022. Nĩ harĩ maũndũ tũngĩka thaa ici, Kamau, andũ aitũ na matũthikĩrĩrie, na nĩ ngũhoya makorwo mategete matũ mao. He maũndũ tũngĩka thaa ici tũkamerira mũno tũngĩka maũndũ matarĩ na ũgĩ ihinda-inĩ rĩrĩ, na gũtirĩ ũgwati mũnene mũno kũrĩ andũ, Kamau, ona angĩkorwo nĩ harĩ bamĩrĩ yaku, ta gũtuĩka atĩ nĩ mwaga mũciĩ. Mũngĩtuĩka atĩ mũtirĩ nyũmba handũ mũikaraga, handũ mũngĩcokanĩria mwĩrane atĩ tũrenda, tũkwenda, tũkwenda, ũgathikĩrĩria, mũgacoka mũkiuma na kũrĩa kũrĩ andũ arĩa angĩ, kwĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ, mũgakorwo he kacira mũcirire kanyu inyuĩ enyewe. Mũngĩtuĩka atĩ nĩ mwatuĩka andũ a gũthiaga tũkaigua ũyũ athire kũhoya gĩikaro mwena wa na kũrĩa Metumi, ũyũ ũngĩ nake athire kũhoya gĩikaro kwa Njeru, ũyũ nake athire na kũrĩa kũngĩ, ũũ wonaga twacokanĩrĩra tũkerana atĩrĩrĩ, andũ aitũ, rita rĩa mbere twathire na kĩama kĩa PNU thĩinĩ wa siasa hĩndĩ ya Kibaki. Tũgĩthiĩ na kĩama kĩu rĩ, twathire twĩna ũritũ mũnene na mwega, tondũ andũ nĩ mahotaga gũcira na mũgathiĩ kũrĩ metha-inĩ ĩrĩa nene. Kũrĩa ndũrĩrĩ iria ingĩ nacio ciĩbangĩte, tondũ ũcio nĩguo ũhoro wa ma na kamaũndũ kanaigua mũndũ akwĩra atĩ nĩ ũkabira, ti ũkabira. Nĩ tondũ ũngĩthiĩ Njĩrĩmani nĩguo kũhiana, ũngĩũria mũtongoria wa Njĩrĩmani Angela Merkel ũrĩa mabangaga thirikari yao, nĩ coalition ya kĩrinjoni kĩrĩa nĩ kĩa andũ aya, region ĩrĩa ĩngĩ nĩ andũ aya. Ũngĩthiĩ bũrũri ta Belgium, ũguo nĩguo gũkoragwo kũhiana. Bũrũri ũrĩa twĩtĩagĩra mũno ithuothe wĩtagwo United States of America, nĩ wa states ci tofauti tofauti 50 na kuongerera, na states icio ciothe oro andũ me kaũndũ kao. Nĩkĩo waiguire meĩta United. Kiugo kĩu United rĩ, kĩoimanire nĩ tondũ matiarĩ united mbere. Andũ acio marũire mbara nene mũno ĩrĩa metaga civil war yao nigetha matuĩke united. Nigetha matuĩke united. Rĩu ithuĩ na ithuĩ tũkorwo tũkĩmenya atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo waigua tũkiuga atĩ nĩ tũcokanĩre na njĩra ĩno, mũndũ ndakageragie gwĩkĩra meciria-inĩ maitũ gũtwĩra atĩ nĩ twagĩrĩire gũtuĩka atĩ andũ a mena ũkabira, atĩ tũtirarora bũrũri wĩ wothe. Nĩgetha wake nyũmba, mũndũ oyaga ihiga rĩmwe kwa rĩmwe ũkĩigagĩrĩra harĩ rĩrĩa rĩngĩ. Rĩu ithuĩ harĩ nyũmba ĩno ĩtagwo Kenya rĩ, ithuĩ tũkoragwo twĩ ihiga rĩrĩa rĩmwe inene mũno makĩria, kana gĩtugĩ kĩrĩa kĩnyitagĩrĩra nyũmba ĩyo. Tũngĩtuĩka atĩ nĩ twetĩkĩra nĩ twatharũrũka rĩ, rĩu tũgũtuĩka andũ matarĩ na ũrĩa matarĩ na kĩharĩro. Thank you, thank you. Reke ndĩkĩre andũ aitũ tũrĩkanĩre ihinda rĩrĩ. Niĩ ngĩmoria, nĩ twĩyũria atĩrĩrĩ, twakinyia harĩa 2022 rĩ, tũkwenda nyũmba itũ ĩgakorwo ĩrĩ ĩrĩkũ, ĩhuana atĩa, tũikarĩte na njĩra ĩrĩkũ, na ithuothe tũrĩ hau? Na ti kuga atĩ nĩ tũgakorwo tũkĩmena mũndũ oro na ũmwe. Angĩkorwo nĩ Ruto ũgakorwo aikarĩte mwena ũrĩa nake na nyũmba yake na ige nĩ kweli nĩ twenda tũtwarane hamwe rĩ, gũtirĩ hĩndĩ tũngĩmũgiria, tondũ reke rĩgĩkwĩre kamwona ũngĩmũmena rĩkorwo nĩ rĩo itua rĩa Ngai, ndũngĩrĩgarũra. Ũngĩkorwo Ngai atuĩte we Kamau, we nĩwe ũgakorwo wĩ DP mwaka wa 2022, andũ marĩkuonaga haha magacoka mauge ũyũ nĩ mũndũ ũrathomaga news haha kana mũraikaraga kĩaragĩra wa matangi nĩ ũguo. Na koguo rĩ, ndoiga ũguo nĩgetha andũ aitũ makorwo makĩmenya atĩrĩrĩ, mĩario ĩno tũraria ti mĩario ya kuga atĩ he handũ mũraikara atĩ mũkĩmenaga. Na ndacokera ũndũ ũcio maita merĩ, ti handũ, tondũ ũcio nĩguo andũ makoretwo makĩhanda atĩ inyuĩ mugaga ũũ tondũ nĩ mũthũrĩte Ruto, tondũ nĩ mũreka atĩa. Ruto nĩ mũndũ mwega, nĩ mũndũ ũkoretwo thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya arageka na akageka maũndũ marĩa aneka, na gũtirĩ mũndũ ũtarĩ maũndũ angĩrwo ekĩte nake moru, onake nĩ arĩa marĩa ekĩte moru. No gwakinya nĩ ũtongoria, nĩ mũndũ ũrenda gĩtĩ kĩ harĩa kĩa president, na ona ithuĩ tũrĩ Agĩkũyũ rĩ, nĩ tũrakira ũguo tũgeciria ona ithuĩ no tũkĩende, tondũ ti kuga atĩ tondũ Uhuru nĩ ararĩ gĩtĩ-inĩ kĩu tũtigakĩenda rĩngĩ. No tũkĩende, na tũngĩkĩenda nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa twarĩkanĩra tũgĩikara, ũrĩa watuĩka president agathikĩrĩria andũ aitũ, tondũ twanona ũrĩa tuonire hĩndĩ ĩrĩa tũtarĩ na president tũtathikagĩrĩrio. Na koguo rĩ, Kamau rĩ, na nĩ njũĩ nĩ ndarehia ũhoro gũkĩra ũrĩa kwendaga rĩ, no ngwenda kũrĩkia na kwĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, ona tũtegũkĩmena kana nĩ Ruto kana nĩ Raila kana nũ, tũthondeke nyũmba itũ. Moka tũgaikara thĩ nao twarie hĩndĩ ĩyo, nĩgetha mũndũ agatwĩraga atĩrĩrĩ, andũ aya niĩ ndiramwendera ũũ. Ithuĩ tũgakĩmwĩra atĩrĩrĩ, ta tũthukie ũigue ũritũ witũ. Watũthukia tũkerana atĩrĩrĩ, nĩ waigua ũritũ ũcio? Ĩĩ. Rĩu haha nĩgetha ratiri ĩno ĩiganane, ĩ balance rĩ, igĩrĩra mahiga marĩa magĩrĩire. Nĩguo. Kana tiguo, mũndũ witũ? Thank you, thank you. Senator Kimani wa Matangi kuma kaunti ya Kiambu. Niĩ ciũria iria njũragia ageni arĩa mokaga studio, ciũria icio ciothe ciumaga kamacini-inĩ gaka ga 2248, nĩho ciũria ciũkaga, ngahutia ngĩthomaga. Ndirĩ kĩũria njũragia mũgeni kuma kwa mehemehe. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, na ti ta gũkũ kumagwo. Hapa ndio kwa hita. Eh, mimi ndo hita. Eh, wewe ndio ulipi maji. Tumekuja kunyonga hii maji. Wewe wewe wewe, watu wa maji, si ati sitaki kulipa maji. Hata nilikuwa nataka kwenda ku withdraw cash. What do you mean uende uka withdraw?